Nwega ni kunyitanira hamwe na ithiini wa mohoro ona thiini wa direct kwa idare tukigira thiini wa direct imwe kwa imwe na turariria horo wigi ukuria uria tungikoro tugithie na mbere na gukura na uria tungikoro tugitigirira ati gutiri na uteti uria ungikorwo ukira ugituma tutigathie na mbere kimuturire tondu ririkani ona ngikoro kuri na uteti no nginyagia andu makorwo magiciria muthenya wa muthe twathie uteti-ini rucio ni tukaria kana hwaini ucio ni tukuria uko Inooro TV twina mugeni urikitie gukinya ajire tagwo Kimani wa Kamau kuma mwena wa Kipipiri. Karibu sana. Thank you. Thank you. Kimani wa Kamau kana Kamau wa Kimani? Kimani wa Kamau. Kimani wa Kamau. Thank you. Karibu sana. Asante. Thank you muno ni undu wa guka. Tukiariria horo wa kutigirira ati ona korwo ni kuri noteti othii wa nambere uri okuo na no twende kumenya atiriri hindi ria turaria horo wa uthii wa nambere ona korwo kuri noteti turaria horo waki. Ni wega muno Winrose ni ndakena muno ni kiuria kiu. Karibu sana. Nyambegeithia andu gwitu Kibibiri na Kenya yothe njuge ni wega na kanya gaka ni ngukoya kugeria gutariria kiuria kiu wanjira ati uhoro wigie uthii wa nambere ona wakorwo kuri na siasa ni tubataire gukorwo twina ukuria wa guthii nambere riria turaria uhoro uthii wa nambere ni wega muno ni ndita Kimani ndikariria uthii wa nambere uria urekwo ni andu aria angi kana uria urekwo ni thirikari twariria uhoro uthii wa nambere uria tondu wa thirikari urakinyira muingi no uria ngienda twicirie uhoro waguo ni uria urakinyira mundu individual kana we mundu ewe mwenyewe mutumia uria utahota kumira tauni kuri uthii wa nambere uronekera ri mwanake uria utahota guthie gukinya tondu ndagithiria gikigia degree kana masters ndarahota gukinyira uthii wa nambere kuria iguru ri hari athi niki angiteithia atia ona kwi siasa na siasa ciathira kiu nikio andu magirwo gukorwo magiciria na kiu nikio kiagite thiini wa uteti thiini wa utongoria uria twinaguo andu meciragia ati mbeca ciagayanwo kana cia CDF ciagayanwo kana cia county government ciagayanwo o uguo tu fara cia kori andu othe ni maiganire ngenda gukwira uguo ndenda gukwira atiriri Winrose ati umuthi ukuri andu matoi kwi andu mararagira Kibibiri kuri mwana uraraga ta kuria kindu kuri mwana wingatagwo cukuru maundu maya me mothe ni mutogeragia kwaria uria tungikinyira mundu uria wi haria hindi ria uratutariria horo wa he maundu mabatie gukorwo magikwo ri kana mundu ni abatie gukorwo akihuthira njira ingi ta horo wa kuhe mundu wa kuhe andu mbeca kana gwika maundu mangi maigire hihi ri ni njira iri kwino tungiteithiriria andu gwikuria angikorwo ti kumahe mbeca bakorwo bakiambiriria biashara kiuria kiega muno Winrose na we ndona uri mu Kenya ni ma tondu Kenya kaingi twiciria na twihokete mbeca twambiririe biashara nini tuine kwambiriria biashara kana kuheo mbeca tondu ona makiria mothe ti ati andu maheagwo mbeca mambiririe biashara nini angi maheagwo makaihũthĩra ona iria cia youth fund Uwezo women fund ciothe ringi ni iraheana na mundu ambiriria oya mbeca icio karigũria ati gwika akahũthĩra mbeca icio ikaya guthira agithie kuriha rundu ria ri ndari kindu kana ringi ona agakira mundu kuriha maundu maria turariria kana maundu maria ngienda andu mecirie na niguo hoyaga bururi we wothe twambiririe gwitu Kibibiri ni atu andu mone maundu maria manini mage kana kiria kinini mena kio na tondu hihi ti andu othe maumagarite makamenya maundu maingi kana makagia na kothi nyingi mangihota guka gwika kuria mariri ni turenda andu aria maumite nja makona kaundu umuthi uyu tukiaria horo wa maundu mokuria wa nambere ungithie China hakuheo muci wina industry hakuheo gicagi kina factory na ti ati mena factory gwika maundu manene ma guthondeka indo iria very complicated ni indo nini gacuku kare urataha mai nako shindano ria uratuma nayo tuthipiki tumaundu ta tukorwo no tuhotekeke twikike thiini wa matura maria turiri Kenya ingikorwo ikindu ngurani muno tutige rugano ruru rwa kuga ati twari hamwe na China na Singapore tugamikinyira ri riu ri nigetha tuhane ta twakinya hau at least tuoka Kibibiri tugakora hena gicagi kimwe kina githii kinene to mbembe kirathia no githia igwa ri ni atia tugwika thank you muno nie toguo ugwite duta ni CEO kandi munene wa kiama gitagwo Intercounties Progressive Society na jirani ntuga IPS na ni twambiriirie program njega muno na niguo cio ndirenda andu kana kono kwahotekeka andu makorwo magicioya ciegie gwikuria na njira iyo Intercounties Progressive Society githiini wa Kibibiri ni tugite na maundu mere matatu matiganite twambiriirie ni twiciragia uhoro wa maundu manini muno kana mahuthu muno maria magiaga andu toguo ndakwira uhoro wa kuria tondu kana we muthini ka we gitonga kuria no nginya urika atia na apart from kuria kuri maundu mangi ni uri ithamba ni uri hura nguo iria wina cio so tuthiete tukona ni wega muno korwo no tuhote kuhe hinya mutumia ni ekunyita society tondu kunyita muci wake we wothe na nyita itura na riu ringi
twina grupu cia tumia iria ciothe cikorwo kibeferi ni tumanyitite na undu uria twambiriirie kana undu uria already urathie na mbere ni tumarutite uhoro wigie guthondeka mathabuni umuthi uyu oguo ndoiga ni andu ingi muno matoi ate gwi ciana icokaga cukuru Jumatatu itahurirwo nguo ni andu ingi muno matoi ate gwi ciana icokaga kana kwi mundu thiaga kiumia kana ciumia igiri atarehura nguo ciake ti tondu ndarenda kuhura na ti tondu kwi mai gutiri mai no ni ati ndari thabuni wa kuhura nguo iriku riu tukambiriria hau hanini haria hatekuumiza mundu wa kawaida no ena ciringi 25 ni tukumuonia uria uge tukumuhe kothi ya guthondeka thabuni ciringi 25 no ahure thabuni mieri eri Dukatu Moving Rose na toguo tu ni tumonetie ginya njiki gwitu kibeferi kana Nyandarua yothe ni kuri mukuri magu na nguo citu ni igacaga muno ithui tutagie no horo wigie kumenya uria tondu njiki tutingihota kugura supermarket ni uria cirakiuma uguo tuonagia andu kana nituonetie andu wina ciringi 30 ni uguthondeka njiki iguturie hakuhe mieri 6 maundu macio ni mututhiete na mbere no twambirire haria tumia tuthiete angikorwo thengio muno ni undu wa gutucokeria kiu no twende kumenya atiriri haha mwamonia ri guthondeka njiki na mwamonia guthondeka thabuni ri ona kana indo iria ingiri ici ni cia kumateithia meo ta arimi ya kibeferi kana ni ciramahe mweke wa gwikuria na njira ya kuonjorithia ririkana ni tugago Win Rose gutire hingo we ungithie ko gutire hingo ungithie kwenjana we utoyo uria kwenjagwo ne nginya wambe uthondeke no huthire warikia kuhuthira umagarie ni ngwaririe ndakwira uhoro wa siasa ici cia guheana ga ciringi 50 ciringi 100 ni turenda gucieheria kibeferi kana kuria kungitwaritie tukauga turenda mujumbe kana mundu urathi gwika siasa ku Kimani wa Kamau mundu ungi ndagathie ku kwirwo he ciringi tuhe ciringi 50 cia madathi athie ku andu mamwire twina mbia wikiraga ngari yaku mbeca cigana tugwikirire maguta niki na uria gukuhotekeka kana kire gigutuma tuhote uguo ni giki andu acio to kuhuthira marahuthira yes ni mahuthira mamba mani na thina wakwa umuci kuma hau niona kindu ati kana ni akorwo na surplus kana nyingi makiria mo uria ngihuthira ni aumagaria ni endia niona kindu angikira okay uguo ti kuhuthira tugwika in fact ingekwira uma ni ati ona aria marahuthira ona umuthi uyu ni tukwaritie atumia mebuci megikundi gitagwo wendani handu ha kuhuthira manjira already nginya macukuru ni mahetwo tenda ya gutwaraga o wiki ifuyo inya cia thabuni riu no igwa andu acio ni ureciria ni makaumira haria gweterera mundu wa gwika campaign ya 50 ni gwiciria ugo Win Rose acio ni andu mekirite kindu muhuko wao na ni mahuthirite micii yao hendiria muteti atua gwetha kura kana thie guthiuruka kiaririria kuri aikaria gicigo kia bunge kiria arenda hihi ri na ahe mundu ciringi 100 na kana mbeca iria makiheanaga ri urenda kuga ni undu muru gukira hihi kumerera uria mangihota gwikuria na maundu na njira nene muno na njira iriku tondu muchaina ugaga na nitugaga na andu ni macokagira no ndiciragia andu ni meciragia wega uguo marauga ati ndukahe mundu thamaki muoni ule thamaki ekaga atia umuthi wa he 100 ndakwira ndirenda ona mundu athie muno ahe andu akwa akibeferi no kuhoteke hendiria woka hau uguo bara wanjitira 200 ndege kuoya na no ngaguthura ndire reke ngwire kundu hau niho mahitia mokagira ti andu othe maheanaga mathura oguo kuhe 200 to nginya iyo ti guarantee ya kunjira ni ugathura no ni ndirauga uri ungiuka na 200 ni aheani ni ndere twina gikundi gitu kia IPS ni registered ni thirikari turutaga wira 47 counties twiridi we waheo na 200 magana maumeri ithui handu ha mundu arie mathire ugoka ringi ningi umukore bara turenda magana maumeri tuthie tumuteithie uria angihota kwikuria na magana maumeri makorwo me kindu kinene muno thini wa muturira wa kabothe noguo niguo tureka thini wa kibeferi ni ngwenda gukura Win Rose ni njui no kunjuria hikiuria kau no ngwenda ngwire he premium kana he thogora ukoragwo wikiritwo siasa thini wa Kenya eyothe na to Kenya nginya America ni turona ati siasa cirekwo ni undu wa mbeca uhoro wigie ithurano irekwo ni undu wa aria mena mbeca turenda riu ithuĩ twikire thogora makiria mambia ati ugithie gwika campaign kibeferi ndenda kwaria uhoro wa kuto nikuo njiareirwo ruriro rwakwa ruthiketwo ku na ku nikuo mucii ni ati thini wa kibeferi ugithie gwika kibeferi turenda twikire premium kana thogora wa ati to kuheana mbeca tu undu makiria moguo tondu oguo ugire andu maria ciringi 200 ri ithurano ciuke na ithire ri ucagurwo kana wage gucagurwo ri hena muturire thutha ucio ni turenda tutigirire ati thutha ucio ri hena thogora twekera ati we ugikinya ku andu marakwira umenye tutirenda tutige uria we watukora turenda tutige turiega gukira uria weka atia tondu muturire wa guthie thutha kana muturire wa twahituka ithurano ucio tutigakuona twakorwo turi ithuĩ ika
noguo niguo IPS ireka tumitongoretie na tutongoretio ni munene witu chairman witu etagwo wakiri Mburu Macwa na ni tuthiite kunene muno na ni njui ni tugwika maundu manene angikorwo hindi ria uteti urathii na mbere ri ateti ni aingi muno hihi mareyukiria to aingi kuma nini kuma mbeu njithi aria marenda hihi turo itiganite na othe ni mareyaririria kuri a Kenya mangika atia matigirire ati matinatiga thina na thutha onokorwo ndunacagurwo no ni urathia kuri a Kenya ukoya ndagika ciao 30 ukeyaririria mangika atia magatiga ati a Kenya cio ndagika icio 30 no cikorwo cia maguna When Rose rukire weka we wa hoya thiri ya guteithia aria angi niguo wega tondu nio marathikiriria cio nginya kibeberi thank you ni wega twike uguo na ni wega muno kiuria kiu ndinauga no wauga uru no wanjuria ni wega muno ni tondu ona kana no ucio ndirateithia muteti athia gatete eke uria wega kuri andu a muingi wa kibeberi ri kiu ni kio gikeno giakwa korwo no gukinyirire ati andu a kibeberi matithia gutegemea mundu amahe 50 mena indo ciao muhuko ri utongoria mwega ni ukite ri mbeca iria ciao kana ni cia basari ni huthiritwo wega ri okorwo mabarabara macio mena mori hatire na thina no riu ri gicokia kiuria kiu ngugo kungikinya kwi mundu uraigua fiu we eno utongoria thiini wake na ti utongoria tondu ena mbeca na ti utongoria tondu ni arerwo ni andu aria angi we no urugame ni tugugu support toto ina bia utongoria tondu ena andu aitura riria arenda gutongoria thiini wa ngoro yake makiria ma mothe mundu owe mathina maria mariagwo kuri andu aria arenda gutongoria mathina maria menamo na we mwenyewe ni amahitukiire uguo ndarathie guikara Nairobi kwirirwo gutaririo uria mathina makoro mahana thiini wa itura riria arenda gutongoria ende undu ucio ni undu agereire we mwenyewe uguo ni egukorwo akimenya kana ni agirirwo gukorwo eno hoti wa kumenya gacira karia agirirwo kugera niguo ahote kuruta andu haria we ari kana mathina ini maria we agereire amakinyire we hau urauga ati athie atiga andu acio marega kuriria makori undu uyu wa gukorwo na gikundi ta kiweta wageta IPS gukorwo na gikundi ta giki kirateithiriria a Kenya na njira nyingi hihi ikundi ici ciana korwo kuo na njira nene ona gutweka o gikundi nikio kimenyaga uria giteguthira na gigukorwo gigiteithiriria andu akwao niki kigiragia hindi iria tari wewe mutongoria urenda giturwa na kuu kwanyu niki kigiragia ukorwo ukioya project iria cironeka tari cio nene tari cio main tondu ukora wewe Kimani wa Kamau ni urenda giturwa kia ubunge mwena wa kibeberi no kuri barabara thuku wamerera ni ciguthondekwo no thutha wa miaka 3 andu acio no maroya mathigi niki kigiragia mwe project iria cironeka tari cio tuge main icio ni iria nene wa mbere nyambe njugu yo uhoro wigie kiria IPS kiria kiagirire gukorwo kana kiria kigiriti ithu tukorwo hihi na tutireciria ni tukugwa ni kindu kimwe ithu ni twendaga andu makorwo magi sustain wenyewe project iria andu marabia matura-ini to Central Province peke yake ndakora ni 47 counties twendaga andu meyambiririe kiria gitumaga ikundi icio igwe utongo waiga igwaga ni tondu andu moka Nairobi mageciria nio mekwambiriria tafarira thiini wa kuria macinani no ithuĩ IPS tuwe ati andu acio nio magirire kuyambiriria tafarira andu acio nio magirire kumenya maundu maria marenda gwikirwo kuma hau ithuĩ tugoka tukamahe insight kana ugi wa uria mangika maundu mariku no riri uhoro wa teti ucio wauga ati tafarira kana project iria ciambagiririo hihi thutha wa miaka 3 itiri ciarika kana ino ikaga gwikika ri ngukwira kiugo kimwe na kiugo kimwe ni gucokia kiuria giaku ni utongoria muru theno korwo ni gukoragwo kana mabũrũri kana itura riri ritu kana bũrũri wothe wa Kenya ni ukoragwo na utongoria mwega na ni tuonete uria gwikitwo miaka 14 ihitukite kenjeri uhoro wa miaka 13 uhoro wa miaka 5 ya muthugathe muthuri mutongoria muhuruku President Kibaki ni tuonire uria ekire tondu ari no utongoria mwega ni tuonete mugathe the president his excellency Uhuru Kenyatta ihinda-ini riri uria areka ni tondu ari no utongoria mwega no ni ati andu aria riu macagurirwo na undu wa ritwa riake kana ni undu wa gukorwo ni manyitanĩtie nake ri aingi matire no utongoria mwega aya ntwike ogwo tutigane na aya meituro-ini already ndirenda kwariria uhoro wacio meituro-ini tondu nao mari ona woni wao twari uhoro wa mutongoria ndagika ino urenyerania na giturwa twayiga kwa ihinda riri ni hindi mutongoria ucio arerira ikari ngumwikiro niki kingigiria woe project iria iho thaici iramagia umateithiririe na njira ne tondu onoko no amonia kurima wega barabara ciao itari njega kana matari na mai urimi wao ndukinyanire niki kingigirio mateithie thaici nigetha maugage nienda no nguhe muhano mwe
wa gicigo kiria nyumite kia ubunge he hindi mwe kwari na mutongoria mwe wendaga giturwa kia ubunge mahinda ma thutha na ndirikanaga wega etereire arutwo maume class 8 na form 4 aingi muno akimatwara thukuru magithoma computer matakuriha kindu riu ona agithurwa andu maugaga ni arekire ona ringi ngigiria mutongoria tabe oe undu munene ateithia andu aku ti mauge ate twaguthura ni ugeko twaguthura ni mauge ni njikite ni ekite already kiuri kiuria kiegara ni kio ndirenda gukinyitite mbere wa mbere ngwire u kwi watho wegie tabarira icio roiga we ndwitikiritio wi mundu individual guthondeka bara in fact no guona tubampu andu magekira bara ati kwina accident ona thirikari ingi ukora hau either ni kura kana ni kenha ni megukunyita ugo ndigio project cia bara twike tutingio project cia thibitari twike tondu kwi watho uri ya bara yuma muhano niguo ndenda guka no ni guka handu hangi hau ndauga rekei twike undu munene na undu mwega na unjigue wega thiini wa maundu macio uraria ati mundu akoya tareke njuge uhoro wigi example ingi ndirona igikwo mundu agathi kugura hama akanengera andu itura ite andu itura otoguo ruga kwi mundu warihire ciana tuition ya the tuition fee ya gwika computer studies na ni wega kuringana na thina uri andu menaguo no riri ni uguo niguo wega muno kana makiria ni undu uria ungihota gwikira andu mutweke umame empower kana umahe hinya wate hingo ingi tiwe ugabatara guka kumarihira ni umagutura merihi ni tondu ki hama ni ukuheana na ni gutaruka ciataruka gweterera miaka 3 ithire niguo goka kuga ni kuheana hama ingi ite ni igwatuka kana ni andu ni mekuingiha ni atia wega ni ndihe andu aya ite hinda riri na hingo yenge ngoro ndire ho matikona mundu wako mahei kana ni ndimonie undu uria mangihota kwiyethera bia maikie muhuko ati ona ite ciataruka iria mahetwo hama cia thira iria mahetwo ni makahota o kwigurira mategubatara tondu no itaruke gutari kambeni gukamaanisha itura ritigathie na mbere acha hau horo wigie kurihira ciana tuition wa mbere ni ati ni gukuringana tariu he undu tureka thiini wa kibeberi ni turauga mundu wothe urarugama kibeberi kana ni MCA kana ni governor ahitukire kibeberi arie kwi kiugo kimukitu turamwira kana ni senator uria urenda kurugama twarie tutikaria ria maikireire ni ati mundu ucio wothe urokira ku o kana kindu gitagwo ciraniro akiririo hau ndakariria kibeberi ahituka kibeberi ri athie handu hangiri kina ngofu kana athie njororoko kana karau ari horo wa ciraniro ithue tutirenda ciraniro tutirenda na ciraniro turenda gwika maundu maria andu mariona na tugathie kuria andu maundu maria marenda gwikirwo tondu ciraniro icio nicio itumite thina uyu korwo wikuo urera na ciraniro ukeranira horo nginya wa kiongo kia meri na ndukagura ndu ikigura guku riu riria ukaremwo ni kumenya kuria gikoima ri ni ugakorwo haneirie andu na andu magatura metereirie uguo na moya ati hi kiongo kia meri gioka niguo makaria uguo tutirenda thank you muno mathaa maitu ni mathira tungienda muno tutwara twarithie tumenye ni ati atungika nigetha hihi ona andu mathuro tutigakorwo twina andu mena thina twanjie kuhura thini wa bururi wa Kenya uguo ni kuga no turigwita ringi twagucokeria ngatho ni undu wa guka thank you muno ni wega ni undu wa kunyitanira hamwe na ithu thini wa mohoro ona thini wa ndereti itu guku kwa Inoro TV mathaini ma miaraho nginya muthenya wa rucio Ngai atukinyanira ririkana ciahanda thaa imwe cia hwaini na thaa 3 kunyitanira na muthoni wa mukiri na Ken wa kuraya ritwa riakwa ni Windrose Wangui.